Githurano kiu kirahitukire kirari kia mwanya na mugaru na meciria mao. Ethari ngwia ya matina igua mbuci ya kuongerereka kwa ethari ngwia ange undu uria maugathiriirie na njira nene. Matongoretio ni mutabania wa mihang'o ngwatanĩro-inĩ ya ethari ngwia ya kaunti-ini ĩno ya Nyandarua James Mwaura maugĩte thayu na ũrũmwe ũrĩa ũronekire nĩ ũndũ mangĩenda gwĩkĩkaga mahinda mothe hĩndĩ ya gĩthurano. Mbere nĩ tũramba gũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ woguo wothe gũthiĩte na kĩrĩa gĩothe tũtũrĩte tũhoete tũtinagĩa na ngahĩha gũtirĩ mũndũ wĩ displaced tondũ rĩu nĩrĩo tũrarĩ na ihoya inene mũno. Gutikagĩa na displacement ĩngĩ o yothe. Nĩ ndĩramba gũcokia ngatho. Mwaura ningĩ nĩ orĩtie thirikari njerũ ĩrĩa ĩrorete kũingĩra hĩtĩkĩre kũririkana ethari ngwia ya othe na njĩra ya kũmahe mĩgũnda nĩguo mahote gwĩtheremia mũtũrĩre-inĩ. Ihinda rĩrĩ thirikari ĩkĩambĩrĩria wĩra ũrĩa ĩraruta. IDPS aya kwanja aya mekĩa njogu na arĩa angĩ mangĩkorwo me harĩa hothe mangĩkorwo me bũrũri-inĩ ũyũ gũtikagĩte kũgĩa mũndũ ũgũkorwo e kambĩ-inĩ akĩrĩa heho. Nĩ tũramenya o wega nĩ tũrĩ na irĩko iria tũrĩkanĩire na National Land Commission na ĩgatwĩra o wega nĩ gũtũnengera mĩgũnda. Na twĩna thirikari ya gatatũ-rĩ, mĩgũnda ĩyo ĩikarĩte oro ũguo nĩ nyamũ irĩaga kuo. Tũgakĩũria atĩrĩrĩ, na tondũ thirikari nĩ yagũrire nĩ mĩgũre nĩ thirikari ndĩrĩ na ndũrĩ na yagũragĩrwo IDP rĩ, yagũrĩirwo IDP arĩkũ na tũtikĩheagwo? John Shege ũrĩa nĩ mwandĩki ngwatanĩro-inĩ ĩno ya ethari ngwia ya kaunti-inĩ ĩno endekithĩtie mĩtaratara mĩagĩrĩru nĩ ĩbatiĩ gũkorwo ĩgĩthondekwo nĩguo kũmakinyĩria ũteithio wa kũigana. Ithuĩ tũtirĩ gwa gũthikwo, onaga me thutha wakwa gũtirĩ mũndũ ũngĩthikwo. Nĩ tũgakĩũria ciana citũ itikona mbĩrĩra citũ. Ta ndĩ guka ũguo rĩ, nginya ciana ciakwa itikona mbĩrĩra ya guka we. Thirikari nĩ twamũria na gĩtĩo. Mũtũririkane ona ithuĩ tondũ tũrĩ andũ na twĩ Kenya na twĩ wa Kenya. Nyambura wa Mwangi aroiga kĩrĩa gĩatũmire mathamĩre kaunti-inĩ ya Laikipia nĩ kuumana na ũritũ wa mũtũrĩre na kũhatĩkana kuumana na namba nene ya andũ. Akĩongerera na kuuga makoragwo makũrĩirwo maitho nĩ mogwati matiganĩte na no mende marũmbũiyo. Nĩ twaherithĩkire mũno tuoka Nyandarua tũkĩona na kaba gũthiĩ gũikara kĩa njogu. Na rĩu nĩ tũraherithĩka tondũ tũikarĩte maratathi-inĩ mbura ĩkaura tũkaurĩrwo. Tafadhali thirikari, tũgehei mĩgũnda itũ nĩgetha ona ithuĩ tũigue tũiganĩire. Na nĩgetha ciana citũ ihote gũthoma wega, okorwo nĩ thibitarĩ tũteithĩke. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuuma Salama kaunti-inĩ ya Laikipia, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa wĩra.